Kiharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi kũrĩ na ngucanio cia mwanya cia mũbira wa magũrũ iria irakuruhania andũ ethĩ na itanya rĩa kũhũrana na HIV. O iringa rĩa mũbira nĩ mwĩhoko wa kũingata mũthutũkanio ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie arĩa marĩ na HIV o hamwe na kũnina ũhoro wa kũgĩa na andũ erũ arĩa maragwatwo nĩ virus ĩno. Nĩ gũkorwo ũthuthuria ũronania andũ ethĩ nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmakuruhania na njĩra nene mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Through the Maisha County League, we tested over 800,000 young people, while over 3 million young people were reached through one-to-one mentorship and learning. Elizabeth Antoni wa ũkũrũ wa mĩaka 27 nĩ ũmwe wa arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩa kwĩmenya na ona thengia ya gũkorwo arĩ na HIV nĩ atuĩte itua rĩa gũikara mũtũrĩre mwega. To be positive, mimi wanasema sio kuwa kilema. Unaweza fanya kazi zako kwa I'm a mechanic and electrician by profession, na bado goals zangu lazima nitaachieve. No kũrĩ ona ũgwati kuona kũrĩ aingĩ marĩ na HIV no matiũĩ na nĩkĩo andũ marahinyĩrĩrio metĩkĩre kwĩyumĩria gũthimwo. Ona kũrĩ ũguo makinya manene nĩ makinyũkĩtio mbara-inĩ ya kũrũa na virus ici. As we commemorate World AIDS Day and as we celebrate our victories, let us commit ourselves to working together, side by side, with renewed vigor and passion towards the realization of our ultimate vision, an HIV-free generation. Igongona rĩrĩ rĩgĩkinya mũthia, njorua cia macindano ma mũbira wa magũrũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthakwo kaunti-inĩ ciothe nĩ matugirwo na iheo ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkĩra andũ ethĩ mayũ ma gũthiĩ na mbere kũhũrana na HIV. Kũhũrana na kũnina kaimana kwa mũrimũ wa HIV nĩ ũmwe wa matanya marĩa maigĩtwo thĩinĩ wa thĩ gũkorwo magĩkinyanĩrio gũgĩkinya mwaka wa 2030. Njĩra ĩrĩa tu ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ o mũndũ gwĩtĩkĩra gũthimwo nĩgetha arĩa arwaru mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao na arĩa matarĩ mahote kwĩmenyerera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.